Muthenya wa Jumamothi niguo maabitha borithi kuma ceceni ya Murang'a mamenyithirio njama ĩno ya ũici wa ndawa na indo ingĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 2 kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a na matekũrĩa marĩgu makĩhanyũka gwĩka ũtuĩria. Mwĩkũĩrwo wa mbere Anthony Ng'ang'a niwe wambire kũmbwo moko taũni-inĩ ya Murang'a akuĩte indo ici na ngari yake, na thutha wa kũhũngwo mahũri akiumbũrania arĩa matabanagia ciĩko ici nao, arĩa nĩ anya wĩra Frida wa Ngeci na Linus Mũrĩithi, arĩa nĩ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ o ĩno, ona gũtuĩka kũrĩ na angĩ 14 marĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Officers acting on a tipo went and laid an ambush whereby they intercepted a motor vehicle KCX 206X Nissan Silver, whereby they arrested the driver who led to the arrest of other 4. No andũ acio maraiya ngwĩciria matiramenyaga thirikari ĩno itũ twĩna mĩbango tũigĩte kabambe ya kũrũa na ici, koguo rĩrĩa katero ĩyo tũireho kwa mĩaka mĩingĩ rĩu ĩragĩrĩria gũcoka. Intelligence officers aitũ maratwĩra tũrera thigari na tũramanyita. Maroketio igoti-inĩ rĩa Murang'a kĩroko kĩa Jumatatũ mbere ya mũcirithania Eric Musambai, ũrĩa maabitha DCI mahoete igoti kũheo ihinda rĩa thikũ 14 makorwo methana na Ekũĩrwo acio angĩ. Anaya rĩu mekũhingĩrwo thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Murang'a kwa ihinda rĩa thikũ 14. Let the suspect be held in custody for 14 days to enable the police complete the investigation. Let the matter be mentioned on the 13th of March. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa ugĩte ndũngĩenda gũcoka harĩa ũratũire ha gũtũra matũmagwo makagũre ndawa nĩ ũndũ wa kwaga gwacio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Tondũ ndĩrarĩ thibitarĩ ndĩrathondekwo na ndĩrathiĩ process ciothe cia gũthondekwo, ndathiĩ kuoya ndawa ndĩrerwo gũtirĩ ndawa, ndĩrerwo ngagũre chemist. Nĩo ndĩracokire kũmenya atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ndawa ciyĩtwo magatwara chemist, nĩkĩo maratwĩra tũthiĩ tũkagũre chemist. Rĩu aruti othe a wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ wa kwĩingĩrania na mahĩtia ma kũiya ndawa cia mũingĩ na indo ingĩ cia ũrigitani. Mũndũ ũrakũiya ndawa nĩ mũndũ ũrauga ũkwe ongorwo wĩ mũrwaru, na nĩkĩo tũroria thigari citũ na prosecutor mekĩre charges njega to cia kũiya atĩ mũndũ agathiĩ akaruta bodi akeherio akainũka. Aca marore charges iria ingĩkorwo ciĩ njega, iria cingĩkorwo cikiuga atĩ mũndũ ũcio to mũici wa kawaida, ũcio nĩ mũragani. Mũndũ ũrĩa waiya ndawa waiya kwĩ mũthĩni ũrĩa wĩ thibitarĩ, na nĩ ũru mũno gwĩka mĩtugo ta ĩyo, na nĩ ũru mũno kũiya hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkĩria ũgima wa mwĩrĩ Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.